Thank you, thank you muno makiria mwirori wa Kameme TV. Tũraranĩria na mheshimiwa Kũigua wa Mwere na Twarithia mheshimiwa atĩa? Ũgwĩtwo Francis Waititũ, na nĩo ageni arĩa marĩkĩtie gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano. Niĩ nĩ niĩ gũkorwo ngĩgũtereba, njĩtagwo Maina Kĩhumo Mũcera wa mbarĩ ya Mũtai, na hawa marika ma wathani ndĩ wa Mwangi na Mwangi noyo kĩrĩ ũtongoria-inĩ, koguo nĩ ithuĩ tũragĩathana. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere gũkĩyumĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na thikũ oro 2 tu thiru nĩ tũronire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩamũkĩrwo na njĩra nene mũno makĩria kũrĩa mwena wa Gĩthumo nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Tũrona William Ruto, mũnini wa president, marĩ hamwe thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, o ũndũ ũmwe na Kalonzo Musyoka. Koguo nĩ ta kuga nĩ ũng'ethanĩri na thirikari irakĩnyitanĩire thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Tũgũkorwo tũkĩgeria gũkĩũmũrĩka oro hanini hamwe na mĩario ĩngĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Eugene Wamalwa nĩ arakorirwo agĩkĩra Ruto ti kuga ena tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe wa gũkorwo agĩgĩthiĩ thingira-inĩ wa iregi. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mĩario ĩyo, o ũndũ ũmwe na ateti amwe marakĩnegena makiugaga handshake ĩrahũthĩrwo kũnina Ruto kĩũteti. Karibuni sana. Nĩ wega. Na Mr. Maina. Tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere Noguo. kuma gũkĩrĩgana. Ngwĩciria kenyambĩrĩrie na mheshimiwa harĩa nĩgetha agĩtwĩre ũrĩa maũndũ makoretwo magĩikarĩte, na akorwo agĩtwĩra onake kana nĩ aragĩkoretwo kũrĩa nĩ arekinyirie Gĩthumo kana maũndũ maikarĩte atĩa. Mbere nĩ kũgeithia andũ aitũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na njoke njuge ũhoro wa siasa iria ikoretwo ciĩkuo. Gũtirĩ bũrũri ũtarĩ siasa, kinya ona kũrĩa guothe ona ũikaraga, siasa nĩ siasa, ona nyũmba nĩ ĩrĩ siasa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ mararia ũhoro wa bũrũri nũ gũkorwo ciama, ona rĩu nĩguo citarĩ cirathondekwo, no mbere ĩyo kũrarĩ na ciama nyingĩ mũno. Hĩndĩ ya Kĩbakĩ kwarĩ na kĩama gĩake, hĩndĩ ya na Matiba kĩama gĩake, na Agĩkũyũ no marĩ na ciama nyingĩ na arĩa angĩ na ciama. Koguo ona ciama nĩ igũthondekwo nyingĩ mũno, no rĩu maũndũ marĩa meho nĩ atĩ andũ mũico wa ũhoro ĩ ũrĩa megũkorwo makĩenda rĩ, nĩ hinya mũno na kũmenya thaa ici, tondũ nĩ tene mũno, tondũ no mwaka ũmwe twathiĩ twaũrĩkia. Mĩaka ĩno ti kĩndũ gĩa ithako, na nĩkĩo andũ magĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kwaria ũhoro wa siasa wona gwakuhĩrĩria, tondũ rĩu ona ũngĩtinda ũkĩaria ũngiuga atĩa, ona mbunge ĩrĩa tũrĩ rĩ, ũngĩmĩrora ĩ, rĩu nĩ kwagĩire na thayũ na mbere gũtirarĩ, tondũ hĩndĩ ĩno marageithania atĩ nĩ handshake rĩ, marahe peace bũrũri wothe wa Kenya. Rĩu andũ magĩciria andũ aya nĩ mekũingatwo rũgũrũ, aya nao nĩ mekũingatwo Gĩthumo, kana aya nĩ mekũingatwo Central kana kĩ, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ marageithania kana makaria kĩndũ ũndũ ũmwe ĩ, Kenyans matige kuoya tarĩ ũndũ mũnene andũ kũgeithania, angĩkorwo mareretwo hamwe ĩ. Ithe arĩ president, nake ũyũ ũngĩ ithe arĩ vice president Raila, ithe arĩ Odinga arĩ vice president, na Kenyatta arĩ president. Andũ aya maumĩte handũ hamwe na mareretwo handũ hamwe. Koguo kũingĩrĩra atĩ nĩ mageithania kana matinageithania, tũrĩra thakame itĩke kana andũ mageithania. Koguo tũtingĩhota gũkorwo kwa ihinda rĩrĩ, tũtingĩhota gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndũgũ ya andũ aya nĩ tondũ yumĩte o kũrĩa. Yona aya angĩ andũ aya kuma na kũu Gĩthumo ĩ, mangĩrokire wĩ MP we wa Central, monwo rĩu nĩ arĩa maramerorera kũu mũkĩaria nao, ĩyo ĩrarĩ haro. Rĩu tũrarĩa nao ngima, tũkarĩa nao gĩtheri, tũkarĩa rĩu tũrĩ open for everybody, and that is the Kenya we want. Nĩguo. Ĩni. Thengiũ mũno makĩria mheshimiwa, na tũgũthiĩ na mbere tũgũkorwo tũkĩmũrĩka makĩria ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Mheshimiwa Kaigwa Mwere, ngwĩciria onawe ndũnatigĩrwo nĩ thutha, ndũnatigwo na thutha igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, na ndiũĩ ũrona bũrũri werekeire ha, na ũkĩgeithie mwĩroreri. Mbere reke ngeithie eroreri aitũ othe na ndĩmorie tũnyitanĩre. Nĩ njũĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno metereire ndeto ĩno ĩkinye mũno, makarũgamia maũndũ marĩa mareka, na ũrĩa ingĩmahoya no tũkiranĩrĩrie, na onao kwahotekeka meke mũcango wao nĩgetha tũtikae gũtuĩka nĩ ithaa na nuthu twate hagĩo kĩndũ mũndũ angiuga aruta ndeto-inĩ ĩno. Ũndũ wa kerĩ, Mr. Maina, no ngũhoe ũnjĩtĩkĩrie thome kĩndũ haha gatiba-inĩ ĩno, kĩndũ tũkoretwo na ngarari nakĩo. gĩkonainie na kĩoho kĩrĩa andũ mohagwo mategũtwarwo igoti-inĩ kana gũcirithio, detention without trial. Tondũ nĩ ngoretwo ngiuga nĩ tũrĩ na detention without trial thĩinĩ wa gatiba, no andũ aingĩ tũkoretwo twĩ nao makauga ca gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Rĩu ngwendaga gũthoma harĩ erĩ o hanini tu. Nĩ gwĩkĩra ũrekĩra hinya ciugo iria ũkoretwo ũkĩaria. Ĩĩ, nĩ kuonania ciho nĩgetha ndikae gũtuĩka nĩ kũhenania ngoretwo ngĩhenania. No twĩre harĩa ũragĩthoma. Ĩĩ, ndĩrathoma mweci nyamũ ici cia namba ciĩtagwo kĩ? Nĩ section 29 kana nĩ article 29, article 29 harĩa ĩrauga atĩ a person is a citizen. Acha 29 na ti Miguna Miguna ũragĩtetera. Acha ti Miguna Miguna, ti Miguna Miguna. Reke wona ndahona rĩ ũkĩrora tondũ ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo harĩa ũkũhonera rĩ, onokorwo no tũrĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩ tũgũkorwo nĩ gũkũhe kanya ũkorwo ũgĩgĩthoma. Twambe tũmũrĩke rĩu maũndũ marĩa makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ, toguo tũrakorwo tũgĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ handshake gũkorwo ĩgĩtwarwo kũrĩa mwena wa Gĩthumo, na mũtongoria wa bũrũri arakorwo agĩkĩamũkĩrwo na njĩra nene mũno makĩria mwena ũcio. Ndahanyita. No wahona. Reke ndĩhathome na ihenya mũno. Every person has the right to freedom and security of the person, which includes the right not to be a deprived of freedom arbitrarily or without just cause, b, detained without trial except during a state of emergency. Hau noho ngwendaga. Ndigwĩciria rĩu harĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria ũngĩkararia rĩngĩ atĩ nĩ twekire mahĩtia ma gwĩkĩra detention without trial thĩinĩ wa gatiba. Kũrĩ mekuga no nĩ harerwo atĩ no rĩrĩa kwĩna emergency. Ndĩmaririkanie ona detention ĩrĩa ngũrũ onayo yekĩrĩtwo thĩ ya hĩndĩ ya mbara, atĩ mũndũ angĩnyitwo o rĩrĩa bũrũri wĩ mbara-inĩ, no thutha ũcio andũ nĩ manjire kũnyitwo ona gũtarĩ mbara na makahingĩrwo mĩaka mĩingĩ. Agio mweshimiwa Kĩgwa Mwere, nĩ ũgĩcokete wanjũria ndeto ĩno ya Gĩthumo ndĩramĩona atĩa. Niĩ nyambe njuge harĩ niĩ nĩ ũhotani mũnene mũno, tondũ Maina nĩ ngoretwo twĩ haha ona mweshimiwa ngwĩciria no aririkane ngĩhũranĩra mũno na ngĩgeria gũtetera rĩciria rĩa andũ kwaranĩria, ona o ngoro ciaca ciao ciĩna tofauti, tondũ thĩinĩ wa democracy andũ nĩ metĩkĩrĩtio gũkararania kana gũkorwo na meciria matahanaine, na nĩ mbara-inĩ ya meciria macio matahanaine andũ mahotaga kuona kĩhoto na kuona harĩa ma ĩrĩ. No ngwĩre Maina atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaugire mũndũ ũgwĩtwo Raila no ario nake rĩ, kana ona NASA onayo no ĩkorwo ĩkuo rĩ, nĩ ndahũrirwo mũno nĩ andũ aingĩ arĩa tũikaranagia nao. O ũndũ atĩ tũgĩka gĩthurano no nginya tũngĩaheirwo ulinzi nĩ borithi, niĩ na mũtumia wakwa, nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa tuonagio. Ona thutha wa gwĩka gĩthurano no mĩrigo ndohire ngĩamba kwehera. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ arĩa tuonanagia kũmenana, ngĩamba kwehera gwitũ, ngĩamba kwehera. No rĩu ũngĩgĩthiĩ ndũngĩmenya atĩ nĩ kwarĩ rĩera ta rĩu, na nĩguo ũhotani ũrĩa mũnene wa ndeto ĩno ĩ Gĩthumo na handshake, atĩ andũ mangĩramenanire nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩoya mĩsimamo tofauti rĩu me ndũgũ kana nĩ marakiranĩrĩria, na gũtirĩ mũndũ ũtaramenya atĩ ona ũndũ mũndũ atarenda nĩ ũkaga, na koguo mũndũ ekwenda gũikaraga eharĩirie. Ti hĩndĩ ciothe gũtuaga mwena ũrĩa nĩ wathu na mwena ũyũ nĩ mwega. Ithuothe twagĩrĩirwo nĩ gũkiranĩrĩria na kũmenya atĩ ma gũtirĩ mwena ĩtangiuma. Rĩu haha harĩ thabarĩ ĩno ya Gĩthumo rĩ, niĩ nĩ ona gũtuĩka nĩ ndĩramĩnyita mbaru rĩ, harĩ maũndũ mamwe ndĩraregana namo. Na maũndũ macio rĩ, wa mbere makĩria nĩ tũrauga atĩ nĩ tũrenda kũnyitithania bũrũri, no harĩ ideology itaraigua ĩho na yakoragwo ho hĩndĩ ĩrĩa twokaga kũheo wĩyathi mĩaka-inĩ ya 62 63 64. Nĩyo nĩ kĩndũ, nĩ wĩtĩkio wĩtagwo ũtaifa kana ũbũrũri, harĩa andũ mekũriganĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciao magatuĩka a Kenya. Ona thutha-inĩ ũcio kũrĩ o a Kenya arĩa makoretwo mateng'eretio mathondekire kabuku ka kĩama kĩao gĩtagwo Ukenya nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu gĩtagwo Ukenya kũriganĩra. Rĩu rĩ, ngĩthikĩrĩria rĩ, ndinaigua harĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo nationalism mĩario-inĩ. Ũndũ wa kerĩ, thabarĩ ĩyo ĩronekanire, ndiũĩ kana nĩ ũrathomire ngathĩti, atĩ thabarĩ ĩyo ĩ Gĩthumo rĩ, hwaĩ-inĩ rĩrĩa mararĩ na mũcemanio rĩ, andũ a kuma Gĩthii rĩ nĩ merirwo matikamambe maikare nja. Gwĩciria makĩrwo mũcemanio ti wanyu, wanyu nĩ mũrĩheo. Ũndũ ũcio ndũragĩrĩire tondũ mũnene aracerete Nyanza. Na Nyanza ĩna andũ metagwo Gĩthii na nĩ ĩrĩ na andũ metagwo Njaruo. Na ndikuona angĩkorwo kĩrĩa kĩraragĩrĩrio nĩ kĩndũ gĩkonainie na bũrũri ũrĩ wothe rĩ, ndikuona kĩrĩa kĩratũmire andũ amwe mecirie mangĩonana na mũnene o rĩrĩa aya angĩ matarĩ ho. Nĩ ũkũririkana thĩna ũngĩ twĩrĩga gũkorwo twĩnaguo wa aini thutha wa mathiko ma mũndũ ũgwĩtwo Kamaru. Aini nĩ merirwo no mathi mone mũthee, na no arĩa mahoyaga rũtha rũu rĩ magĩkorwo nĩ aini a Gĩkũyũ. Na aini aya angĩ makiuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũrĩ aini, ona ithuĩ nĩ tũrenda tũkorwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩu kĩrathiĩ kuona mũnene. Abo nyitire oro hau twambe tuhe mheshimiwa kanyo kanini aikie mũhwa wake. Mheshimiwa kuiga mwera uga hena maũndũ atano na maũndũ megiĩ ũbũrũri thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Ndiĩ we ũronire atĩa na kũringana na ũrĩa andũ mareyumĩrĩtie? Niĩ hakwa rĩngĩ ndingĩtua cira, no andũ nĩ ndonaga makĩhĩmbĩria nginya mũtongoria wa bũrũri thengia gũkorwo umĩte gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri. Mawoni maku ũronire mũcemanio ũcio ũhana atĩa? Ngwĩciria ona ũrĩa tũngĩracira rĩ, bũrũri ũrorete kũ, noguo rĩu handũ ha kuga maũndũ ma tene kana ũrĩa kũrathiĩ kana kiri, hĩndĩ ĩrĩa andũ maranyitana ĩ, na nĩ andũ moyaine ĩ, ta rĩu niĩ nake rĩ arĩ chairman wakwa wa kĩama chama cha Mwananchi, na ndikũĩ nĩwe ngũkora haha. No rĩu onao rĩ, he hĩndĩ marĩ kũndũ kũmwe, he hĩndĩ marĩ kanua-inĩ marĩ othe, he hĩndĩ ona deputy president arĩ o kanua-inĩ. Andũ aya marĩ ciama-inĩ ta KANU me hamwe. No kĩrĩa gĩkoragwo ho rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mareciria ũhoro wa power, wathani. Tondũ ona tawe rĩu ũngĩkorwo wĩ mũrũ wa maitũ uge nĩ ũkũrũgama gĩtĩ kĩa Juja na niĩ ndĩrarũgama, na tumĩte nda ĩmwe, no ũkuona twambĩrĩria kũgucania. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩrorania ĩ, tondũ nĩ athiĩ Gĩthumo ĩ, mahĩtia meha, na nĩ president wa bũrũri wa Kenya. Angĩkorwo Ngai augĩte mageithana ũguo handshake, na nĩ arathiĩ kũndũ kũingĩ, tondũ ona ararĩ Juja, na Juja nĩ ona mĩgũnda yake ya kahũa ĩrĩ o kũu, no ndakoretwo akinyĩte agoka mũcemanio Juja, tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩrarora ĩ, kana nũ magĩrĩirwo makageithania, makaiguana. Okorwo nĩ DP onake nĩ arokĩte Juja, nake ndarĩ akinya, ũyũ oka thutha wa wiki igĩrĩ ũyũ ũngĩ aroka, no kaigua andũ nĩ makena na nĩ marauga. No okorwo tũrĩ o kũu tũrĩ atongoria rĩ, kwĩna governor, kwĩna deputy governor, andũ mathurire andũ atandatũ, na andũ aya atandatũ mathurirwo ĩ, matigege kũrora atĩ no MP, makamenya o mũndũ nĩ arĩ wĩra wake. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũracira atĩ nĩ arathiĩ Gĩthumo, nĩ agũthiĩ Gĩthii, athiĩ Gĩthii aiguane na Gĩthii, athiĩ Gĩthumo nĩ aiguane na Gĩthumo, athiĩ na kũu akaiguana. Kĩrĩa andũ maroria nao rĩ, nĩ atĩ Central rĩ, na nĩ kwaumĩte ĩ, Andũ nĩ marathiĩ makĩũragia ithuĩ na ithuĩ. Tũkĩmũrĩka ũhoro hanini, tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũguo mũtongoria wa bũrũri arathiĩ thĩinĩ wa kaunti ingĩ thengia gũkorwo gwake mũconoko nĩ erĩga haha kaunti ya gũkũ mwena wa Ndumberi. No mũthenya ũrĩa Raila Odinga erĩga gũkorwo agĩcera thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, nĩ agire gũkorwo akĩonio wendo nginya nĩ atongoria ta inyuĩ kũrĩa kaunti ya Kiambu. Noguo akĩoneka gũtiarĩ na atongoria meyumĩrĩte kuma gatagatĩ ka bũrũri. Nĩ ũrona ta tũraiyũkia kana ta kũringana na ũrĩa handshake ĩraiyũkio kũrĩa mwena wa Nyanza, nĩ ũrona nginya ta gũkũ gatagatĩ ka bũrũri andũ maraiyũkia handshake na njĩra ĩhana ũguo? Ũndũ ũrĩa hahana rĩ, tũngĩtua kwaria ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa aroka Central, nĩũĩ ona okorwo nĩ president nĩ akoragwo atangathĩte akauga nĩ aroka, nowe nĩ kũgera aragera. No ta rĩu angiuga nĩ egũka Juja, nĩ ngwĩra andũ maumĩre mamũthikĩrĩrie, tondũ hatirĩ haro ĩho na hatirĩ mũndũ ũngĩnjũria nĩkĩ kĩa andũ maraira oka Juja wera andũ maumĩre mamũthikĩrĩrie. Thĩna wĩha? Onokorwo nĩwe ũrathiĩ Gĩthumo athikĩrĩrio, thĩna wĩha? Okorwo nĩ Kaugi wa Mwere athiĩ Mombatha rĩ, eta mũcemanio athikĩrĩrio, thĩna wĩha? No rĩu kĩrĩa kĩho rĩ, nĩ ũyũ kũnyitana hamwe rĩ, haro ĩno ũrona andũ makiuga atĩ handshake rĩ, handshake ti kĩndũ kĩũru, tondũ ona andũ matekũgeithanio na nyina ũmwe ĩ, makoragwo maingĩrĩirwo nĩ ũndũ. No rĩu inyuĩ mũrĩ a bũrũri ũmwe ũretwo Kenya, hĩndĩ ĩrĩa mũraga kũgeithania ĩ, na nĩ inyuĩ mũtongoretio mũkaigwo hau nĩ Ngai mũiguithanie bũrũri rĩ, andũ mekwenda thakame ĩgaitĩka ĩ, kana mũkaigeithania na mũndũ wothe. Thengio. Ũkĩongerera ũguo ũrenda kuongerera mheshimiwa Kĩgua wa Mwere, nĩ ũrona tarĩ kĩambĩrĩria rĩu gĩa gũtwara ngeithi thĩinĩ wa bũrũri wothe? Twambĩrĩirie na ũhoro wĩgiĩ Gĩthumo, nĩ ũrona ũhoro nokorwo no gĩthio, nokorwo nĩ kũrĩ Kalenjin, nĩ ũrona tarĩ kĩambĩrĩria twĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria gĩa gũkorwo tũkĩnyagia handshake rĩu thĩinĩ wa bũrũri? Kenyambe njuge atĩrĩrĩ, bwana Maina, mbere gũtirĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mwega na nĩ ngwetire ũguo, no njuge nĩ maũndũ manini mũno magĩraga makarĩkia, na ona ũkĩamba kĩondo rĩngĩ wahota gũkinya handũ ũkore ndigi nĩ ithire njĩra ĩrĩa itagĩrĩire, na no mũhaka wambũre kĩondo kĩu ũcoke o harĩa kũgĩire ndigi irahĩtana, nĩgetha ũcicokie harĩa ciagĩrĩire nĩ gũkorwo cirĩ. Ũgĩthiĩ na mbere na gũthondeka kĩondo kĩu rĩ, ũkũrĩkia na kĩondo kĩhana ũrĩa ũrendaga gĩkorwo kĩhana. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndagweta haha, ndagweta kĩndũ gĩgwĩtwo ũbũrũri atĩ nĩ ũkwendekana, na ndĩ ũmwe wa andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ, mũnene na Raila mangĩkaiguithania rĩ, kana thutha wa hĩndĩ ĩrĩa mageithanirie rĩ, ngiuga nĩ magĩrĩirwo nĩ mathiũrũrũke bũrũri ũyũ wothe, mathiĩ makĩhunjagia injiri ĩyo ya wendani, kwĩra andũ cokanĩrĩrai tũrĩ andũ amwe na maũndũ ta macio, tondũ matangiumĩra kũrĩ andũ rĩ, kũrĩ andũ angĩ megũthiĩ kuo na mamerekerie njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. No harĩ kaũndũ ndĩrona harĩ gũthiũrũrũka na kuona andũ rĩ, no mũhaka tũcire tũranie atĩrĩrĩ, andũ aya megũthiĩ kuonwo ta Kenya kana megũthiĩ kuonwo ta makabira. Ũrekĩrĩra nganja nĩkĩ ũrona tondũ wa rĩrĩ, tondũ ũrĩrĩ nĩ tũronire nĩkĩ tũronire gĩtarĩ na ũbũrũri? Kĩrĩa gĩtarĩ na ũbũrũri nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũnene nĩ athiĩ Nyanza, athiĩ kuona andũ othe a Nyanza. Nyanza kwĩna Gĩkũyũ, Nyanza kwĩna Gĩthii, Nyanza kwĩna Njaruo, Nyanza kũrĩ na ndũrĩrĩ ciothe Baruya, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kuo. Na andũ amwe arĩa mekuo na ongorwo amwe nĩ Gĩkũyũ rĩ, mekũu gũikara, matithiĩte kũu atĩ thutha wa mĩaka ĩna macoke mohe mĩrigo macoke kũndũ metaga mũciĩ, na tũngĩenda makorwo me kũu marĩ andũ a gũikara kũu, nĩgetha matuĩke andũ a gũikara kũu na maigue mena usalama. Na mũnene wa bũrũri agĩthiĩ kuonana kũndũ ta kũu, andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mekĩrĩtwo harĩ arĩa angĩ marĩ, ũndũ atĩ gũgĩceranĩrwo onao nĩ mekũigua nĩ macereirwo, atĩ matirerwo ĩhĩ thabarĩ ĩno ndiuma yanyu yanyu nĩ ĩrĩcirwo, tondũ andũ mangĩtuĩka megũthiĩ kuonwo andũ o gakundi kao, o arĩa o andũ gakundi kao, kũrĩ andũ mekwanja gwĩciria aya nĩ maraheirwo harĩ na kĩndũ marendaga kũria tũtarendagwo tũigue, Na kana mecirie ĩhĩ aya nĩ marereirwo maũndũ manenanene gũkĩra marĩa ithuĩ tũrahoire kwanje kũgĩa na kwaga kũiguithania. Na gũtirĩ ũndũ mũritũ ona hanini ta rĩu atĩ president angĩũka Naikuru atĩ andũ arĩa gũthiĩ kuonana nao makorwo nĩ Gĩkũyũ, nĩ Njaruo, nĩ Kalenjin, nĩ Ikamba, mũndũ wothe wĩ kũu no twĩte kũu nĩ gwake nĩ kwao agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũcemanio-inĩ ũcio. Na rĩrĩa mũnene arĩa mbata ongorwo nĩ Isiolo kana Mandera kana kũrĩa kũngĩ, nĩ kũu kwĩna kirani nyingĩ. Kirani icio ndũngĩ afford gũkua atĩ ũrathiĩ gũciona ciĩ tofauti, tondũ igũcoka ciuge haha nĩ gũcirĩrwo kana gũtanacirwo. Ningĩ andũ tũrenda rĩrĩ twanje kwĩigua atĩ tũrĩ Akenya mbere ya makabira maitũ. Makabira maitũ tũtigũtharia marĩ o kuo, no nĩ mũndũ rĩrĩa enja ya gwake agĩrĩirwo nĩ kwĩigua e mũkenya, na rĩrĩa acoka gwake gũtirĩ mũndũ mũgirĩtie kwĩigua no mũgĩkũyũ na maũndũ ta macio. Rĩu njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo ndakwĩra rĩ, niĩ ndarora na njoherwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩhĩtagia rĩ, ndarora rĩ makĩria thutha wa mĩcemanio ĩrekirwo ĩtaragĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩtwo rĩ, ndĩraugire atĩrĩrĩ, kaĩ kĩrĩa gĩthire gũkindĩrwo karĩ wathani wa Njaruo. Ndacoka ndĩoria atĩrĩrĩ, kaĩ hihi ona gũgĩkindĩra wathani wa Njaruo gũkwa kũgĩa andũ mareciria atĩ nĩ gũgũkindĩrwo wathani wa nyũmba nene? Tondũ no mwaka ngarora Raila ngona Raila akĩaria rĩ, makĩria mũno araragia ũhoro wa nyũmba cigana? Nyũmba igĩrĩ, nyũmba ya Jaramogi na nyũmba ya Kenyatta. Na tũmenye atĩrĩrĩ, andũ acio na marĩ ndũgũ rĩ, harĩ handũ mathire magĩte ikinya, na mate ikinya rĩa ndũgũ rĩ, ndũgũ yao rĩ ĩgĩkua. Tũraikarire mĩaka mĩingĩ mũno ĩngĩgacoka kuoneka. Nona na wĩra mũnene mũno warutwo nĩ ciana ciao mena kĩroto gĩa gũcokanĩrĩria nyũmba ciao ciarĩ na ndũgũ nene, na ndũgũ ĩyo ĩkĩũragwo nĩ kĩndũ nĩ ikinya rĩakinyire handũ rĩkĩoywo na rĩrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ kũrĩcokera rĩngĩ. Harĩ ũndũ ũngĩ ningĩ ndĩrecirĩtie gũkorwo wĩho ũkinyĩre o hanini nĩ tũgũka nginya nĩ tondũ wĩgiĩ maũndũ macio mothe macio nĩ merĩ wamba wekĩrĩra nganja na nĩ wega nĩ watũtarĩria, na nĩ ngũcoka njĩkĩre mangĩ merĩ. Ndĩrenda mheshimiwa akorwo nake akĩgeria gũtũra woni wake kũringana na hakwa niĩ ngĩona, kũringana na andũ arĩa marekinyĩtie. Ndĩrona mũndũ ta Kalonzo Musyoka nĩ arekinyĩtie, mũndũ ta William Ruto nĩ arekinyĩtie, no no igua mheshimiwa kũigua mwĩrĩ ũrĩa aroiga, aroiga nĩ arekĩrĩra mũcemanio ũcio ũrĩa ũratabanĩrio mwena wa Gĩthumo nganja. Woni waku nĩ ũrĩkũ mheshimiwa? Ta rĩu ona ũrĩa rĩ ithuĩ tũhana rĩ, mbunge ĩrĩa tũrĩ rĩ, gũtirĩ opposition, nĩ majority na arĩa anini, no gũtirĩ opposition. Rĩu nĩho ndĩrenda chairman ũyũ warĩ chairman wakwa kahinda kangĩ rĩ, amenye siasa iria ciĩkuo rĩu rĩ, ticio ciarĩ kuo na kũrĩa mbere. Tondũ rĩu ũngĩrora rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ magacemania rĩ, Kalonzo rĩ arĩ deputy president, rĩu nake ũrĩa warĩ prime minister nĩ Raila, deputy prime minister arĩ Uhuru mena Mudavadi, na thirikari ĩyo no yarutire wĩra. Kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ ũnene ũrarorwo, na hatirĩ mũndũ ũtangĩenda gũtuĩka mũnene. Kũigua mwere ũmũthĩ ũngĩmwĩra andũ marona ta angĩtuĩka president rĩ, agũkwĩra ona nĩ ndĩrona tarĩ guo, tondũ hatirĩ mũndũ ũtendaga gĩtĩ. No rĩu ũrĩa harĩ rĩ, nĩgetha Kenya ĩiguane rĩ, ta rĩu ũngĩũka Juja, ũthiĩ Thika, na ũthiĩ Ruiru, na rĩu ona Gatundu, Gatundu South, ũngĩthiĩ harĩa Kĩmũnyũ, nĩ ũgũkora kwĩna andũ maragũrire nyũmba na Njaruo no iraikara kuo, tondũ rĩu andũ marendia mũgũnda igatinangio. Kahinda gatarĩ kanene gũtigũkorwo Kiambu County, tondũ ĩgũkorwo ĩnyitanĩte na Nairobi. No rĩu ũngĩrora rĩ, ona ta Juja kwĩna Mũhĩndĩ na nĩwe MCA, ũngĩrora Gĩthũrai kwĩna Mũjaruo nĩwe MCA. Nĩ ũraigua ta andũ mararia, andũ matiraria tondũ andũ nĩo maramathura. Koguo hĩndĩ ĩrĩa president arathiĩ Gĩthumo rĩ, tũtige kũrora atĩ athiĩ Gĩthumo gwĩka atĩa, tondũ werĩ mheshimiwa ruga atĩ nĩ ndũgũ yao marathiĩ kũmatia atĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri. Reke ngwĩre, people will decide hĩndĩ ya kura, mũthenya ũrĩa gũgaikio kura ĩ, andũ nĩ kũmaka makamaka, tondũ andũ nĩo moĩ nĩ kũmagaikia kura. No rĩu kũiguithania rĩ, Onake nĩ ũmwe. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraikaraga nake gĩtĩ-inĩ haha, ũngĩrahutirie ũhoro wa Raila, arakanaga ta mwangi ũyũ. Na rĩu nĩ ũrona No mũndũ nĩndĩramũruta. ndangana mũno, arauga karĩ wĩ Kenya, mbarĩ ya Kenyatta na ya Raila na ya Odinga, tondũ rĩu nĩ arona nĩ macokanĩrĩrwo. No kĩndũ kĩrĩa andũ marariganĩrwo, andũ aitũ a Kenya, na nĩho ngwenda manyitanĩre, o tũgĩthiaga na mbere na kwenda maũndũ mahinge Central, tondũ tũrĩ atige thutha rĩ, tondũ ona ta rĩu ũngĩrora Central Province, andũ arĩa me gũkũ Kiambu County rĩ, na ũrore kũndũ kũngĩ kwĩna ma MP merĩ tu, na nĩ county ng'ima ta ya Kiambu, no ma MP nĩ merĩ na andũ nĩ 300,000. Thank you. Rĩu maũndũ macio nĩ ithuĩ na tũrarora mbunge, tũkarora hĩndĩ ĩyo mahĩtũkirie rĩ, na rĩu no mũhaka nake tũgĩe na mũndũ ta Raila nake ũratũ support. Rĩu ndũngĩmenya kana president areka ũguo nĩgetha ndakoneke no Ruto ũramũ support, tondũ Kenya ti itũ tũrĩ iki. Thank you. Ĩ. Thank you mũno. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩikĩria niĩ, tũgũkorwo tũgĩcokereria na hena mĩario ya kũrekererio nĩ mheshimiwa warĩ wa ũmwe warĩ na nĩwoiga warĩ ũmwe wa arĩa mendaga andũ aya makorwo makĩnyitana, mambe maranĩrie marĩ o erĩ. Ĩ, nĩguo. Na No nĩguo rĩu rĩ, mareka. nĩmakinya nĩ maria marĩ o erĩ, no nĩwona hena Na nĩ arona hena thĩna. Nĩ TV na nĩ Nditi Mũrano, tũrĩ na mheshimiwa Koigi wa Wamwere, twĩ na mheshimiwa Francis Waititũ, na tũgĩcokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na seneta wa kũrĩa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata, tũthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka ndeto ĩno, tũkĩmĩhinyie rũciũ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Nĩ tũracokereria.